Haya, nĩ thayũ mũno na tũtikĩriganĩte na nĩndagĩũka nĩgetha tũkĩarangie na tũkorwo tũkĩrangĩra maũndũ merĩ ona kana matatũ kũringana na tũkũhotithio nĩ Mwene Nyaga. Na nĩ mwĩhoko wakwa mwĩna thayũ na mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na Mwene Nyaga nĩ amũmenyereire na akamũgitĩra nĩgetha njui yake kĩhoro. Niĩ ndĩ na thayũ harĩa ndĩ, ngoro yakwa nĩ njega na nĩ ngenu na kenjuge ta mũtugo ndĩ mũrathime ndĩ mũrangĩre na ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nyũmba yakwa yothe nĩ njega, andũ akwa nĩ ega na Mwene Nyaga nĩ atũtugĩte. Na nĩ mwĩhoko wakwa mwĩna thayũ, tũtiĩriganĩte gũkorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa Nyihia Hwaĩ, no rĩu Nyihia Hwaĩ nĩ ciacokereria. Na tũgagĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo Mwene Nyaga nĩ atũtugĩte na njĩra ĩno ya magegania ya gũtũcokeria tabarĩra ya Nyihia Hwaĩ. Na tũcemanagia tũkĩaria, tũkĩrung'a, tũgĩberegenya, tũgĩthuthuria na tũkĩanjĩra ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna kũrĩa nĩ twaria ndeto citarĩ cia mũhuhũto, ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde. Na ngagĩkena mũno tondũ na andũ aingĩ mũno nĩ mambĩrĩria gũka na mũthenya wa ũmũthĩ no tũremwo nĩ gũthoma marĩtwa, no tũthiĩ na mbere tũkĩroraga ciũria iria andũ megũkorwo mandĩkĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkĩmacokeria na tũthiĩ na mbere na gũkĩmarũnga icũrĩ na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra wega na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Nĩ ũndũ wa wĩ wanyita rita rĩa mbere na ndũrĩ wanyona kana ndũrĩ wanjigua, niĩ ngoretwo ndĩ kuo, ndĩ matigari niĩ, ndĩ iregi ngoretwo ndĩ kuo mũno gwa kahinda karaya ngĩheana kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno Karatiti mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na Hamarika merĩ mokũri wa thĩ. Niĩ ndĩ Maina ũrĩa mũkũrũ warĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ Gĩthũmba na Gĩkũyũ-inĩ tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, mĩthendo na kana mĩthende ya itũra ona kana itayaya. Gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere na ndĩ mũihwa na ambũi a mbarĩ ya Gĩceru na nĩ nyimbĩirio gĩcege gĩakwa ngaheo mũnjarĩri, mũnjaũri na mũnjihũrĩri ũrĩa nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ kũrĩa ũihwa wa ciana ciakwa ũrĩ nĩ kwa ambũi a mbarĩ ya Marigũ na nĩ njũĩ ica ikuhĩ nĩ marĩtuĩka Aica Kamũyũ. Na andũ maranjĩra network ti njega, ndiramenya nĩkĩ kana nĩ tondũ kũroira na niĩ yakwa ndirona ina problem. Ngwĩhoka nĩ tondũ kwĩna mbura. Wa mbere mũndũ gwĩtwo Wangũi wa Ngoci wĩ kũrĩa ũthiĩte gũtaha, Mwene Nyaga akũrathime na akũrangĩre, kĩheo gĩaku nĩ kĩrakinyĩre na nĩ ngatho. Asante sana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ndoko tũrangĩre maũndũ merĩ kana matatũ. Ona niĩ ndanekora handũ haha, ona nekora ngĩka ũguo, no rĩu kuma rĩu ndigacokera tondũ hena mbũgũ yũkire mũthenya wa ũmũthĩ na ndona andũ aingĩ nĩ mekũrĩra na andũ aingĩ nĩ megũcaya nĩ tondũ wa kũrigwo. No nyende andũ mashare video ĩno nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ, na mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kĩgiĩ ũndũire kana handũ harahĩtana, mũndũ gwĩtwo Ann David na Esther Mbage aranjĩra nĩ mwĩthaga Tito Ng'ang'a nĩ ngatho. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kĩramũhĩngĩca no ũnjũrie, ti kuga nĩ niĩ njũĩ mũno, aca, no ona ingĩremwo nĩ gũcokia no twethe ũteithio na no tũkĩhote gũkĩmenya tondũ Mũgĩkũyũ ndakirimanagĩrwo nĩ njĩra. Nĩkĩo akaga nyũmba ya Gĩkirigici akaga gwaka nyũmba ya Tũine nĩ kona ĩtagwo Kaine, akaga nyũmba ya Gĩkirigici nĩgetha thiũrũrũka rĩmwe ũguo akona anja. Namba yakwa ya WhatsApp nĩ hũthũ mũno, nĩ arĩa me nja wa bũrũri wĩkĩra +254 arĩa me Kenya nĩ 777. Ati namba yakwa ya WhatsApp nĩ ĩrĩkũ? Nĩ 0777 145 161 0777 145 161. Nĩ wega andũ mashare video ĩno nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ nĩgetha tũhote gũteithia rũrĩrĩ na njĩra njega na njĩra ĩgwete. Na Thayũ Mũthamaki ndĩrĩa mbere gũkwĩrorera live
thiaga gucicaria YouTube nĩ ngatho mũno na ndingĩhota gũthoma rĩtwa rĩaku rĩrĩa korwo rĩa bata thimũ ĩno ĩngĩ nĩĩhorire ndĩrĩ mwaki nĩ mũĩ nĩ ũthomaga nayo reke tũgerie kana nĩkũhingũka we DJ Njega ndakuona Esther Waithĩra wĩ thayũ mũthamaki tune ndĩ thayũ mũno ndĩrenda mũndũ eyandĩke nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ano wa mbarĩ ĩrĩkũ tau tani ndakwĩra ndĩ Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda no ndĩ Guka ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Gĩcerũ koguo Mbũi magĩtwo nĩ njũkagĩra Acera magĩtwo nĩ njũkagĩra andikana thauti nĩ ramũkinyĩra wega ndiconnectĩte microphone nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte thimũ ĩrĩa ndĩrahũthĩra ndĩngĩingĩra microphone koguo microphone ndĩkĩmĩohete haha no wega thuka rĩmĩire nĩ gwĩkĩrĩra andũ namba yakwa kengeria kũmĩpin oi no rĩ okay pin okay nĩ sawa Mwandĩki wa Mwangi nĩ wega nĩ gũka nawe mũthamaki nĩtwonanirwo nĩ wega mũno Mwandĩki wa Mwangi tondũ wa gũka Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ Tao Maina Gibbs ndĩrenda andũ metambũrũkie ũmũthĩ na mũhĩrĩga wao na ingĩhutio no Mwene Nyaga no njĩre andũ maigana na maũndũ mao Mwene Nyaga angĩhutia Waithĩra andũ a mbarĩ ya Mbogo very good ndĩrona andũ no maremenya ndĩrenda andũ metambũrũkie na mĩhĩrĩga yao John Mbogo wetambũrũkie Mwĩhaki wa Nyambura Kanja thayũ Mũcera ndĩ Mũnjirũ aka wa mbarĩ yao ya mbarĩ ya Wanderi andũ metambũrũkie na mĩhĩrĩga yao reke tũmenye andũ na mĩhĩrĩga yao tafadhali tujue watu na mhirika yao kila mtu na mhirika yake tumenye andũ na mhirika wake wao o mũndũ etambũrũkie na mhirika wake tumumenye na tumenye wĩ kanyoni mũthemba ũũ tũgĩcoka gũcira tondũ twainithania rĩ wĩ kanyoni mũthemba ũũ nĩ kũrĩ ciugo cia Gĩkũyũ ciugaga ũguo tondũ twainithania wĩ kanyoni mũthemba ũũ ati hihi nĩ ũmbagwo kana ũmbagwo ũkĩũmbũkaga Mũcera mbarĩ ya Ngari kuma igĩgoka ngema no mwaki wa kĩgongona hurutagĩra kĩa wara okay Gĩkũyũ menja ndũire nĩkĩ magego meka Gĩkũyũ menja ndũire magego nĩkĩ meka mwana witũ ndũnjethe na ũnjethe keheri-inĩ twarie ndeto icio Mũithiageni wa mbarĩ yao ya Kamunyũ sawa sawa Isaac David we nĩ wĩũĩ andũ metambũrũkie na marĩtwa mao tũtanaingĩra kĩrĩra kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũingĩra kĩrĩra-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ngugaga na ihenya andũ mashare video ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro ũyũ na nĩgetha maũndũ mothe makorwo mathiĩte wega nĩ ũndũ wa we ũrarigwo kũrĩa ũngĩnduta niĩ ndĩ muoneki mũno makĩria ndĩ muoneki mũno no ndirĩ ndĩracokereria thingira ngoro yakwa ndĩrĩ yahona no rĩrĩa ĩrĩagĩra tũgũcokereria maũndũ macio mothe nĩma tondũ tungata nĩ wa Mwene Nyaga na tũhetwo nĩ Mwene Nyaga na no nginya tũrangĩre na no nginya tũgitĩre Veronica Kariuki we ndũngĩkorwo wĩ Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda we nĩ niĩ wa Kobia Gacengo Mũirũri Chege Mũithĩra andũ mbarĩ ya Gatheca Ng'ang'a wa Karanja Mũcera wa mbarĩ ya Njogu Mũcera wa mwĩrĩ ũmwe we wĩ Mũcera cono aya Mũithĩra andũ Ndung'u wa Gacunjĩ thayũ mũthamaki Mwandĩki wa Mwangi thayũ ndĩ Mũngarĩ mbarĩ ya Gakuũ aya nĩ sawa rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ tũgĩthiaga na mbere gũthoma marĩtwa ma andũ ndina maũndũ merĩ kana matatũ ngwenda tũng'etie wa mbere tũthaithanĩrĩre ciana citũ cia rũrĩrĩ rwitũ na cia bũrũri ũyũ witũ arĩa me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Tigania na Marsabit tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ na andũ a Naivasha nĩ mũgũthaithana andũ a Naivasha Rayo wa long time ucio nĩ anũ wa Maina nĩ ngatho ngĩthenĩra South Africa ũngĩnyonera mũciringo ũgĩmwĩthaga ageithio mũngĩnyonera mũndũ wĩtagwo Kawakasango ageithio mũno ona he mũthuri mũrata wakwa mũno ũkoragwo kũrĩa America wĩtagwo Mũregi wa Werũ ageithĩke na nĩ harĩ ngũgwetete Kũi wa Ngoci nĩ kũgwetete Teresia wa Mwangi Elizabeth Gracia wa Njogo itũ
no ndaririkana Mugasiko ndoga salivika sana gitoka wakio yugithike ona heka ngai Mugasiko gitoka wakio i muthaithane muno nyundu wa itura riu rianyu tiko wega kwina itu iritu muno no mwene nyaga ni gututeithia tuhote kuhoreria bara ici iria ciekuo na iria cie njira tondu tiko wega kurorete kurura no mwene nyaga ni gututeithia ni tukuhota kwirica mathina maria mekuo tondu ni maingi mbethaga mukiuru bari ya Kimwaki ithe wa Kareri mwethaga Isaac David Jagajara mwithira andu wa bari ya Maina haya ndikoraga mukwari uhoro wa bururi no mukanjira inyui ndikora kwari uhoro wa bururi wenene Old Mombasa, Madera, Naivasha na Kisumu. Sio mwandiki wa Mwangi. Aya, yule. Ndigithio rore. Haya. Kizikana na horo wa bururi. Temwasi kwa bare ya doka mwari wa mwiruri. Okay. Thayo. Yule. Veronica Muyo watching from Kiamumbi. Ugikinya hau Kiamumbi onyonera gitao ng'ang'a wa mathu ageithio muno. Ugithio semania na mufea wa Kiambuthi asalimike sana. Ani thayo. Aya ndu uhoro ucio ndino ndungwenda turore tukoretwo tukihitia tutekumenya na ndera turunge muraga wa Somalia wi muhiriga uriku umwe ndu mareta mburukira muhiriga wao he kaundu gakoretwo gagithii na mbere gatagati gaitu na aciari aitu ni ngwenda turore mahitia macio na tumathondeke rimwe riega mujiru wa bari ya Marigo round ngiria from Doha andu a Doha muri okuo aya andu a Doha na mabũrũri ma Saudia ndamutuma mathaithana mwethaithanire inyuĩ enyewe na aria menjira maroka ni kuri undu urihanika kedigana na icio ndiuka kwaria cio rathi wathi guka kwaria kaundu kahanikite gatagati gaitu na aciari aitu ani tuguthira tukiugaga no ugituretha tuguthira kiariki-ini kimwe tandu tura karimu tunyithetwo ni mwenyo na mwego twikore ruo-ini atwikore icanjama-ini no wamwirire ati wagura kindu kieru kiria gikuru ugatwarira muciari Munjiro ngero wa Sarago noka ino kungara ngero Ekyoka otro muthuri atiera matagethori no werithia andu ndendo turangire na inyue ndiraigua ndina mayo muno na no thie mathaa meri umuthi ndenda Vivian Iburu asa please twiri horo ucio wa ithio twi Doha ndega ndikwaririo rathi wathi okongora twarie cio rathi munjire twarie rathi tutigane na horo ucio wa aciari okoni rathi murenda muge niguo murenda twarie ani muritu ani rathi ngiaria haha ngirwo gutanakia ni aria mangira tondu ndiugaga undu ngenia andu nie njugaga uria mwene nyaga arenda kugo tondu nie ndietikitie ni kuri Ngai nie ni njui ni kuri Ngai na hari utiganu wa gwitikia na kumenya nie ni njui ni kuri Ngai na iturere riaga mundu ngirihoreria emuri igua mundu witagwo Waithira
Uthikiriria ito ndigũcokera. Waithĩra, Wangeci, Njeri, Njambi, Karanja, Mwangi, Mwaniki, Kimani, Kinyanjui na Mburu. Rĩu araiga ndiracokera. Kedigana na inyuĩ nĩ mũrĩigua. Haya, rĩu rĩ ngũthia kwarĩrĩria kaũndũ tũkoretwo tũgĩka Mũtaru nĩ ũkorora ndeo gasi ĩyo utaia ngaria tondũ wakĩaga kũrora nĩ gũkĩrorerwo wega. Nĩ wega nĩ ũndũ andũ acio othe me online nĩ andũ aingĩ mũno mũkĩte na nĩ ngatho. Nĩ ũmũthĩ nĩ ngũita mbũkũ kũrĩ andũ maigana ũna, nĩ ngũmaragũrĩra, nĩ ngũmera maũndũ merĩ kana matatũ itegwĩtigĩra mũndũ ona ũniĩ, tondũ ũrathi ũndahĩirwo nĩ Mwene Nyaga na agĩthuga. Nyina rutirio tungata ndĩ kahĩĩ kanini, no harĩa ndorĩire mũtũrĩre-inĩ wa gũkũ thĩ ngĩcoka ngĩcokio raini nĩ Mwene Nyaga, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na kwĩna iroto ngoragora, iroto igĩrĩ ithatũ actually njoke ndĩkie. No tũtaneka maũndũ macio mothe rĩ, no ũcio wamũhunjĩirie na akĩmwĩra atĩ tondũ nĩ ũragũrire gĩtanda kĩerũ kĩu gĩkũrũ ũtwarĩre mũciari, no ũcio wakwĩrire tondũ nĩ ũragũrire TV njerũ ĩyo ngũrũ ũinũkĩrie mũciari, no ũcio wakwĩrire tondũ nĩ ũragũrire carpet njerũ ĩyo ngũrũ ũinũkie gĩcagi, no ũcio wakwĩrire tondũ nĩ wagũra kĩndũ kĩerũ kĩrĩa gĩkũrũ ũrute ũinũkĩrie nyũkwa kana thoguo. Nĩwe nĩ ũregeka, nĩwe nĩ ũrenina ũtekũmenya, nĩwe nĩ mahĩtia. Mũciari angĩtua gũkũhe kĩndũ gũkũhe kĩrĩa gĩkũrũ, ngĩmaraiguire makiuga atĩrĩrĩ, ngũmũhe kĩrĩa kĩyo, okorwo nĩ arerwo nake athiĩ agathũkũme nyũkwa ũkamwĩra ũguo. Ĩndũ tondũ arũme aingĩ mathĩnĩire mataũni-inĩ maya ma Nairobi na Mombatha na Kisumu na Nakuru na Moro na Nyeri na Nanyuki, mũrathĩna nĩ kũhe ahiki mbia nyũkwa mũgĩcaria gĩkomba cumbĩ. No mũhiki agwĩtia hau. Tafadhali nĩtũnyite ithimo ithuothe, nĩtũnyite ithimo ithuothe, o mũndũ atũmĩre nyina kĩndũ onokorwo nĩ 300. Tondũ aciari itũ harĩa marĩ nĩ kũrĩra mararĩra nĩ mĩtangĩko. Tiga gũtara icio ũratũmĩte, abo tigĩra nĩ icio ũratũmĩte. Handĩra tũingĩre thĩinĩ wa rĩera rĩerũ, tũthinge mĩanya na marima marĩa mangĩkorwo na mathirĩ na mang'ũrĩ na mang'ũrĩka marĩa mangĩkorwo macuhĩrĩire thĩinĩ wa kĩrathimo gĩaku. Tondũ kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora. Gũtirĩ handũ ũngĩheo kĩrathimo tũhũ nĩ maheni maku. Maheni maku. Gũtirĩ kũndũ ũngĩona kĩrathimo tũhũ. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora. Andĩkĩona rĩrĩa thoguo akũhe handũ ha gwaka nĩ ũmũheaga thengia wako, nĩgetha rĩkia kũgathima akũrathime. Okay? Andĩkĩo nginya na nyaciara rĩrĩa mũndũ ahikaga nĩ akagĩrio mwaki nĩ nyaciara arĩ njĩra ya kũheo waki kana ujenzi wa boma, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwaka. We kũu wahikire nĩ ũraheo njiko, nĩ ũraheo mwaki nĩ nyaciara, nyina wa mũrũme guo, kana nginya ndũmwaragĩria, ndũndaga nginya kuona agĩtũmĩrwo mbeca nĩ mũrũme guo, tondũ we nĩwe wamũciarire. Ngakũ ĩno
Ndikona kabya kwa ria uri to ndirigite guka na nemu ni tumarakara tukoragwo aha ani ndija kurakara to nyindi togino ni tinie mundu ucio ngi ni aragia te kurumana no ni ndahiukirwo na ni ndire rucio ndagaraga ta mubui ngakena ta mucera nari kwa Jojo Robert twirana tunyite thimu citu tutumire aciari itu kindu tondu na mama tumira muciari kindu kirathimo kiria urenda muthenya wa rucio giki wiririirie kugerera ciugo iria muciari ekwaria kugerera gikeno kiria muciari ekuigua nyuko hatuka hau wirigite gutumira nyuko kindu ri hatiri na thina ni akomire kwina o makomete thoguo hatikina thina ni akomete thoguo na nyukwa mwana wa nyukwa uria mukuru kana muru wa nyukwa uria mukuru hatikina thina niwe mukuru coguo kana sister ya maitu kana anko wirigite kumuikiria kindu ri ucoke uge no umeirwo na mahinda Field Marshal ndirehoya tuonane keherine muthamaki ni sawa nitukuonana keherine nitukwaria na Field Marshal reke ngwire nie ndikui no reke ngwire Field Marshal Field Marshal utetheria ritwa riaku kendigana nawe nie ndikuri nitogoka inbox please othome inbox Gero Sarago ukonywe nore aljiro turi atana ni joy na ugetheria karojo mzee Ojwang na ndiso na mojiro ria no mojiro waku no mojiro umugetherie aya Musaimo Alsas, Musaimo ni nayo, Alsas. Wagimo galetiti ne ke mwagieka. Da tigana na nyonyi dimore. Ndiye dimore. Mutukege horo la gweta wanyu. Dimore ni. Haya. Tukete ndaika cigana tondera kurora. Ndira gukinya ndaika 30. Tugane yo horo gukaga ukumwira live ni cia cokereria tuthina mbere na guthoma kirira maundu mothe makomokite wega gicohi agwita maita maigana aya ningwitana maina na ngwitana maita matano maina na muziri ndamugeithia aero mobui bari agitiwikia kanjira mucero uri othayo ngiri thayo pio haya he andu kwenda kuhuhira riera haha Gamini mucero wathire ku ndikwirigite andu kwenda kuhuhira riera haha tutigane na uhoro ucio turikia maria meguturehete reke mundu aririo ni make maitu anjira mundu ni agokiragio ni make Negatho Jojo wakaharo kanjira ndeto ndito ino ritu munene muno na destiny nyingi rules all salvaged by how parents are treated. Yes. Wega werimo umaga na mucie. Na njikoro nyukwenda kurathimwo. Tuberia nyukwa. Tuberia thoguo. Tuberia muru wa nyukura mukuru. Amuru wa nyukura mukuru. Talo kihege korona ithe. Ni undu umwe. Reke ngwire aikonyo kwenda gutiga kurira
Nĩ hiko ici warũgarũga kuma kĩa mbere gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Ta yũria kiugo kĩrĩa mũciari oigire rĩrĩa wahikirie mũtumia wa mbere. Ngekwe ĩyo na nyanya ĩyo nĩ ĩrĩ yahorio. Mũrĩ mwarĩanĩra thenge ya ngoro. Harĩ hakorwo maĩ ma gĩthima. Harĩ hakorwo mũkengeria. Harĩ hakorwo mũkenia. Harĩ hakorwo maĩ ma gĩthima. Kana ma rũĩ. Harĩ hakorwo mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũciri. Nĩ harĩ kĩndũ ta kĩu. Rita rĩrĩ njugĩte nĩ nguonia andũ gwĩteithũrana na mbara. Ũyũ nĩ ũyũ. Rita rĩrĩ nĩ nduĩte. Ke? Rita rĩrĩ nĩ nduĩte na nĩ njugĩte. Nĩ nguonia andũ gwĩteithũrana na mbara. Nĩ nguonia andũ kũmenya ũrĩa mohagwo. Nĩ nguonia andũ kwĩyohora. Nĩ nguonia andũ gwĩtuithania. Ta reke nguonie kaũndũ kamwe gatũmaga ũhũrwo na ndũĩ. Tarora. Nguonie kaũndũ kamwe tu gatũmaga ũrĩre. Ũkariga kũrĩa warutire mĩtino. Wĩ matatũ-inĩ tondũ tũtikĩgũrĩte ngari ithuothe. Wĩikarĩte haha mbere. Mũndũ wĩ haha thutha rĩ, aima magongona ma gwake. Either ma kũroga kana kũruta ihu. Kibra gwake haha rĩngĩ. Either ma kũroga kana kũruta ihu. Kana ima magongona o mothe marĩa oima. Aruta mbia aenda kũnengera conductor. Ndangĩmũkinyĩra tondũ ĩ hanene. Wenya kĩaga rĩ waciamũkĩra wa mũne. No warĩhĩra mũndũ ũcio ngari. No warĩhĩra mũndũ ũcio ngari. Ona ũngĩgakorwo wĩ matatũ-inĩ wone mũndũ wĩ thutha akĩneana mbeca ndũkanacihutie akorwo ndwĩũĩ. Hau ta niĩ nĩingĩcioya. Gũtirĩ ũndũ ingĩka tondũ nyirĩ ndĩũĩ na nĩngoragwo ndĩrangĩrĩte na nongorio ciakwa na ngitĩro ciakwa na ngiri ciakwa rĩ nĩ nũmu. Nĩtũraiguithania. Ngiri ciakwa nĩ nũmu na ngitĩro ciakwa nĩ nũmu. We ngitĩro ciaku ihana atĩa? We ngiri ciaku cihana atĩa? We nĩ wĩũĩ? Kana no kwamũkĩra ũramũkĩra mbara ũkĩneanaga? Kana no mbara ũramũkĩra atĩ tondũ mũndũ wĩ haha mũthenya ararehe mbeca na ima kũruta ihu wacioya wandĩkĩra conductor hau wandĩkĩrwo gũita thakame tondũ we nĩwe wamũrĩhĩra. Nĩũĩ ngitĩro ciaku? Nĩũĩ ngiri ciaku? Nĩũĩ kwĩgitĩra? Nĩũĩ gwĩteithũrana? Nĩũĩ kwĩrũĩrĩra? Nĩũĩ gũtirĩ ngeko ĩngĩikio ĩkũingĩre ũtekwenda ĩingĩre? Andũ thikũ ici no cioho theri. Cioho theri. Na wambere tondũ andũ nĩmaragire gũtuithanio ndũgũ cia wendo. Nĩkĩo mwatũria mbara ihiko-inĩ. No kuma ũmũthĩ angĩkorwo nĩmũkũnjigua niĩ mũtikanoige ndiamwĩrire. Tiga kũgũra kĩndũ kĩerũ ũgatwarĩra nyũkwa kana thoguo kĩrĩa gĩkũrũ. Ũkĩamba gũtũmĩra mũhiki mbia ambaga gũtũmĩra nyũkwa kana thoguo. Akorwo ndarĩ ho oya mama kana tata. Oya guka kana cucu. Oya mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ kana mwarĩ wa nyũkwa. Ũkĩamba gũtũmĩra mũndũ mbia. Wega umaga na mũciĩ. Tau andũ mararũgama itĩ maraitanga mbeca gũitanga na nginya nyina matimũhete onakĩ. Marathondeka tondũ nĩmagũrĩte capa, nĩmagũrĩte mũtu, nĩmagũrĩte cukari, nĩmagĩkĩte shopping, nĩmamwandĩkĩire mũndũ wa wĩra, mũndũ wa mũgũnda, mũndũ wa gũkama na makamwandĩkĩra iria makamenya bas. Nĩ ũguo maitwe sawa. Rĩu agathiĩ gũitanga mbeca. Nĩ tondũ wa ngeko ya nyina kwaga kũmũhe mbeca kana ithe akaharaga na akaringa thĩ. Na matirĩrĩte nĩmekũrĩra. Hawajalia hao politician bado ngoja. Reke muito ũhingũrĩrwo tondũ nĩũrahingũrĩrwo. Ngoja ifunguliwe, inafunguliwa. Ngoja. We ngoja siutaniambia. Koguo ndakwĩra ũngĩgakorwo wĩ matatũ-inĩ ũtanamba kuoya
mbeca icio uranengererio unengere mundu uria andamwirire hindi ingi haha ukihinga biashara yaku hinga na nongorio ukiroka kiroko hingura na nongorio na irathimo njeru cia muthenya ucio ukinengerwo mbeca ni mundu either ni duka-ini either ni change ukire mundu wokire gwaku duka-ini ayuka na mbeca thukie wira waku ugithira kuma hau ukinina ndukiro nenge cigithira tondu mbeca icio ciari thukie kai tene tutarwara murimu wa mateni icio cwagatwira tuthigithie bia ukoya mbeca yo ugate na nongorio otura te ya magego gatakate ka maguru na nongorio nigetha tuheo magego mangi ukire mundu thigithagia mbeca uguo thina-ini akandika karatathi ga thina gathigithia bia gacoka ukakagura nayo gwaku kumagia hau murimu wa ngothi ukambiria tari gathundo riri ki ugakora mwiri wothe ni watunda na wanyagana irema atirona kawira ngiri 2 ugathie uguithetie riri ringi ugakora ni wahinga biashara ndutwirie kandi mbeca woire njuru uri wathiurura wira waku uri warangira wira waku uri warangira maisha maku uri warangira muturire waku kihiko giki giaku kiraguthinia ri uri wakirangira uri wethiurura we mwenyewe uri werangira ni uri thitu wikagira ni undu wa ngitiro ni uri wegitira we mwenyewe nguo wagura ni utwithanagia wagura nguo ri ni umitwithanagia wagura gasi ri ni umitwithanagia wagura thaburia no wacitwithanirie kuma kuria turi nginya riu gwaku athuri ni matigagie cia mang'o riu na matamandigio kana maina managia furu na atumia manoragio na mamong'o na mandigio athuri ni ndiramuona muno ona ni ndi ngui na ngui yakwa ni ndi hana yaku no ni ndingithie na kuu bara nyinuke na mahindi na ndinukira ciana na kanyama kanjira ino ni bica ko muthuri nukage na mahindi handu hinukire ciana na mahu kana nyama ona tika fama rehere matuanda aikoro ciana icio citigio na ngongo iyo cia iuri Abisias Aries mwene na Ivasha doka ma neke itonaga notification dio kawanjibi gaitu turanitwo muno egatho neguka asanti dio ra gwathire dio kaga ndieregete Abisias ndĩrambĩte gũikiria hanini ngoro yakwa ndĩrĩtĩkĩra kuhona biũ ona njĩo wangari ndikwĩrĩte njĩo wangari nĩ gĩtonga we kwĩ andũ me indo ona Jojo Robert nĩ arĩ indo haha mũtikamuonage haha Misiri gatirarĩ kĩndũ haha kĩrĩ na itonga nene biũ no star yaku nĩ kũhiũrio yahiũrithio hanini nĩkĩo ndĩ haha nguonie kũmĩcokia raini yayo iende venye inastahili ndukambe kunjuria kana ni ngarurite yakwa githijire thijaga na nukwira ko mundu mugode thondekaga no ni ndithondekaga ni ndimwitikirie wika nginya magongona makwa nginya gwitahikia ni nditahikagia ndingiheo thi ngima ni mwene nyaga ndungate njoke na ni nemo ni kwikira makwa asa Maina wa Ngoi ndamwira Maina na wa Ngoi na Njambi na Njeri inywe yanyu ni ndimuri tuma haruto kunya ndora ndirikania iharia tuma abai tuma ko ni ndio ndahikirie araria ndarahegia kuria no ni ngurite nani akiendi geithero anomie kwaja gakimaga githi akiangoire by the way koro mumenye muthiage mbembe mugigia hinya muingi muno thiini wa miri yanyu no tutiuma hau tuma handirikania ina ihenya ndirikania haria tuma nigetha njoke na mwari gore mwetikire tukinyie hau
Ndageria gwetha haria tuma na ndiona mundu uranyandikira kamutari kirathi. Na irathi ni ciacoka kuma umuthi. Andu na marashare video no kweli. Ranjugira andu share the video. Ikithire andu ingi. Na thini wa TikTok, ndetagwo TikTok. Ndeta muthamaki Togno. Njetereire kinyia andu 1000 nyambie guthie live thini wa TikTok. Ndeta muthamaki Togno thini wa TikTok, Twitter na Instagram ni @president_kiroma. Facebook ni no ya muthamaki Togno TT Musera witu. Na YouTube ni Thigira wa Togno. Website ni www.tognotv.co.ke. Haya. Ndirona mundu ngijira. Ni wega, nderwo ni Esther Jerry tuma mahindi makuhe ngui. Wanyoro murio wa wanja, murio wa wanja. Kwegitara na kweyohora. Ora hau ni tuma. Kevin Mwangi, ni thayo muthamaki sijapata majibu ya question kwa WhatsApp. Giragiriria itu. Ungiaka kwandika message yangu na nogorio igutura hau. Huthu ni oyo ni haku. Kasengo muiro ni cege kwirangira na kwiyohora. Yes. Takaide muiro ndumwe. Ana he mundu kwandika ndumiriria ora njira tago muthuri ainoke buthi mucie nyama no ti mahindi kwanja mathugune ma ngui masira wa maitha. Okay, asanti Nancy wa Njiro thayo muthamaki ndo najokeria kule kia WhatsApp niko mucokeria nitawarudishia mere kama huko yohora ni sawa. Namba cia kwa cia WhatsApp si hauthi na no nyende muno wake gutumira ya tutu tondu tutu ndikoragwo nayo guoko mahinda mothe. Tutu ni ka app kana yekiritwo laptop ini gekira WhatsApp hau ogwo itake kodi laptop ini ndingigucokeria. Tutu no nyende wake gutumira muno utumire 0777 na reme na karia kangi ga 078 icio ni cio rĩrĩgĩra mutumire muno 078 oria menayo na reme na 0777 yo ni ingena mutumire muno ya tutu tigana na WhatsApp yayo wachana na. In fact na ngomitharia ri yehere WhatsApp ini getha andu matige kwandika ndumiriri hau tondu yakorire ndumiriri nyingi laptop ini na ndicokeirie andu na nie ndiendaga guikara gwite gucokeria andu ndumiriri. Haya ni Cecilia Kuria raja ni ndengira kirathi kiurie njungwa na tuthi na mbere na gucira ngakira kuga atiriri ngoiga wi muthuri mekaga cuo kiinuka gwaku no wainuka na ngongo iyo cia iyo onoko ne thwiti ukugura cia ciringi 5 kana cia ciringi ona mundu agura bagiti ukahitha handu ngetha woni hi ciaku kana ciana ciaku na tuire tutu akua inuka he haria marutagira nyundu wa baba witu iyo sitoko ngongo iyo cia iyo muthamaki. Okay, muthamaki ndoigana ukanjokeria kiuria gia kwa WhatsApp na kiari na nongorio kaniga mburu andika ringi kaniga mburu ni ukurora kuguru kuu na mugongo ucio sawa sawa ni ndikui no kuguru kuu na mugongo ucio ni ugucirora kaniga taikira WhatsApp ini thaici unyandikire ni kaniga mburu na wikire hash haria mbere hash kaniga mburu nigetha yuke ningugucokeria ona gutanakia ni wanjaka ni thayo njamba ucio ni macira wa maitha ni thayo macira mani nyaga kurathimira kurangire anda gwa kari nayo akinjaka nima. Haya ni muradukania na ndiwe nyuma kuni nyuma ko mugaraje
Esther Bage, my mom kugwa fara oro uguo. Oh yeah. Oh yeah. Wajiro Wanyama, Peter Museru, Muthamaki, nimekutext WhatsApp mara kadhaa sikupati. Ninafuata nawe ona ya nyama. Peter Museru nawe koro uguo. Ikoro uguo gwicere mumenyaga ndi ndungata ya ruriri na nyindi andu ingi muno njaragia nao. Taura kana paga kwa gathiri, ni ndiro uraheanire. Riu andu othe niko marahuthira. Ane gugacenjia, gukahoria biu kau njigire kaki. Gukahoria biu. No ngikahura thimu gutinie, tiga kuhura ringi. Tanogo ndi mbugu-ini, no ko he mundu kugongonagira, no ko he mundu gwitagira mbugu, no ko he mundu gutheragiria riera kana star kana ki. Ungikahura wiguire ndatinia. Kana nguhurire gwira ni ngugwita heta ithari mugucoke unjiti tondu wiri kingwikaga. No ko nyuma thingira, no ko he mbugu ngwenjagira kana ngukinyagira. Na ni utira thimu hiriri. Rayo we mamu anyu ainuka kuguru o mwaka mundu gwitwo mburu mwe mori oyo reri mutware na mutikambe gutwara ya tata gwita thiete na ya cuguo akotiugo mutware mucoka murage kiagararu na u etha wabe munyitwo no watho mucoka murage kiagararu na uguo ti wega Muthamaki tuma kuinuka na mahindi aya ni sawa riu we nimukuhe ruthatu kinia hau tunina gaitha rimwe wega ni wetwo wega ni kugwetha muno ucire masira wa maitha ni thayo na masira ya andu kurora masira ya andu kurora hau tutikwanirira kigagaini no kini kuna mari tangaria tini ndiroiga oi mwanjau igego ni ihonu riu ndiratheka Rayo Muthamaki mwene nyaga akororage mahinda me mothe na oi mwanjau oirimu iturira ri muturire-ini waku ni iritu muno oni thaithanite kuigana na kwina mweneni no hau hangi hatigarite mundu gwitwo Wairimu Wanjau riu oya makinya riu uthie thingira to nginya uke wakwa ni mathingira maringi gutuma matikirite mau mathingira mau matatu maringi gutuma na njigwere njiganirite matikirite ona atwere no anga meri ucio no onu wakwa kiumbe Muthamaki Togno mucera wa mbari ya mwenda na ndikugweta mundu nie no mathingira maringi gutuma matikirite maigana matatu ona ni meri ni mathingira maringi gutuma thiini wa Kenya ni maya ni meri okoti wakwa mangi maya meri na ndigukwira manae witwirie ndaiga maya tene marari mana au ni spirit ine yakwa matigarite maya Nĩthayũ gutire mundu ngugweta ona magwetaga live ini ciao ndikugweta mundu koniko nini ndikugweta mundu mundu na kugwetwo ambiriria yake na hau na akangeithia getha na ndoka anga kugeithia yes muthira andu maina thayũ engineer mpenda amani baru ciaku engineer mpenda amani baru na menyaka yaku iko mwana witu Pius Musiri niwe mutwira wetagwo Musiri owethe otue mathangu matatu soka wikire guo kana wikire no ngorio ukuonora guguka Pauline Mwangi Thayũ Muthamaki maina getha aca gutire kuhinga ithari tuhe horo thie turathi na hinya wa data ni sawa umuthe ngukitio kumumenyithia ati ndacokereria na ningenete muno
kwa ndo mandugite na ngatigwo na tripod na gacokia ngatho muno kwi ngatheo itu mare nyaga kurathimage muno tripod yo ni turahuthira na tripod njega kana stand ni njoketie ngatho muno ni ngatheo mare nyaga gutugage na hingagie meririria mangoro yaku na kuu kuhitanirie umuthi mwene nyaga ro kuhe kamweke ga keri nigetha uhingie wendi wa ngoro yaku na ni thai uti ndi ngakurekia ndirigua wina gabara ngatengerera mburi na megwa mumero aya Mukera Munjiru thayo muthamaki engineer mpenda amani muthamaki wa Riama alafu na niya ndikoi muthamaki wa Riama ucio ni engineer mpenda amani mudakwira urore mbaru ciaku na menyaka yaku ana nyende uhurire ni engineer rucio ni ngatungata andu thimu-ini oro hanini ta ithaa rimwe uguo we mbogo ciaku ciakira ciakwira na ithaa riega ria kuhurira ukahurira no muno nyenda kumuhe between thaa 5 na thaa 6 cia muthenya Mukera Munjiru nyugutiga marakara we na urore maniuru macio maku kaito kinyia hau ni horondi muhete akuigua ni igua yote kuigua ri yukaigua hitiri ga kuria muthiririmo no ndamwira utanamba gutumira muhiki mbia kana mundu ume mbeca aba we urie nyukwa erigite kuria ri kindu giaku na we wagura kindu kieru kiu gikuru tia gutwarira nyukwa wacha nto kweninithia tondu wa mbere ya kinyo gwa bagia kuga no ndahiro iria nguru atinge ngurira njiru rumonire dustbin guku ithuĩ tũĩ kĩara wĩikagia kĩrĩa ũtarĩ na bata nakĩo ũguo nĩguo tũĩ ithuĩ tũĩ kĩara wĩikagia kĩrĩa ũtarĩ na bata nakĩo waigua thuo wanyaga tũĩ kĩara wĩikagia kĩrĩa ũtarĩ na bata nakĩo koguo gĩkĩ ũrakua Esther Mbage ũnjethe nĩ ũndũ wa maitũ ũnjethe na ihenya akore thiku inya ukorwo njethete kwa hinya wa mwene nyaga ndigũkĩria hau BJ Mage niki magego Samson Thompson thayo nyũmba itũ nturanĩtwo muno welcome back we missed every teaching you give us ũngĩrothecaga kuororo nĩ thayo Samson mwene nyaga kũrathime ũrĩa ũkũrĩ ũrĩ kũgathire gũtaha na mwene nyaga kwĩhereria heartburn amesiria mara kunyita horeria ngoro gĩkwĩiga Mia Baba Mwangi athire ku Mia Baba Mwangi he mundu wigacie we haha agimso thayo muthamaki thayo ni he undu ingiuga norehe ngahiha undu ingiuga urehe ngahiha no reke nyambe ndigane naguo Jojo Robert uranjira atia Jojo Robert aranjira atiriri ni thayo mucera witu
ukirongoreria ruriri no ngorio njega turirikane acera anyu acera matiriganagira ona no nyambagiriria tambitie kunyita muthegi uguo acera mutiriganagira kajose ni thayo muthamaki Michael M Maina ni thayo muthamaki TT Daba Junior thayo muthamaki uthamaki wina acera kahindi-ini gaka Mariku ya Mwangi tiria rwaru cere Mwaneki kurohorera kuraga ngui maragara maku marorekererio ni mwene nyaga airetu erira mundurume omwe ani umoi na ginya maritwa Dero gire ndakira ina kiuria muthamaki mutumia nyaracagirio ena ihu aca na mutwarire ngoime ya utara matiku muithira andu Maina thayo muthamaki njohorithiria ticket ni kuremete muithira andu ndamwira andu aria me kuria mabururi maya inyue keginyi hau muririkane atongoria anyu a bururi andu Embu muriega ndio ntukumwona habari-ini ica ikuhi haya keginyi tabarira hau na Field Maso akajira musera witu no ndirageria no ne haritu oni kuriagira Field Maso ena namba yakwa Arikahorwo thimu mundu ndarikia show mukahurira rucio mundu kwenda kwaria nani na murijikana ntucemanagia thini wa TV etagwo Wega TV o muthenya cihana thaa 11 nginya thinacara Monday to Friday kuma muthenya wa tada nginya muthenya wa thiba kana wa mutiro ntucemanagia thini wa tabarira ya thingira wa muthamaki tukiaria tukirunga tugiberegenya tugithuthuria tukianjira uma na kihumo kia ndeto na gutigirira kuna nitwakuhende tostari cia muhuto tondu wanathie kirasa ndungithema momboki na okanyamu na mugwira wako na karia kangi na mugwira wako na tondu wa itonga ndunungaga ri Kamau muruto moniki wa magia kanjira ndimoi na maritwa muthamaki no ti kwega ona hanini tiga kumakio ni acio a Kamau na Macina watu maginya gwete maritwa na ndiko ndako gweta gathinguaga cie withayo niki ndirakuona Rift Valley na oiga we wagacie na thiku ni kumbithania na mundu wina hau rugoro ruru irungi ngoi ekongwa Bungoma thire ko kongwa Bungoma nitafute baba tena huwa wewe yako
Ikanyona kana he mundu nyandikire WhatsApp na ihenya ndimucokerie kiuria kimwe. Tore kana he mundu nyandikire WhatsApp na ihenya ndimucokerie kiuria kimwe. Hena mundu retwo Mwangi. Hena mundu retwo Mwangi. Na Mwangi Steven. Mwangi Steven. Mwangi Steven. Mwangi Steven. Orangire ogo waku. Ohori negene ria mutumia. Ohori negene ria baba na ria mama. Nigetha Ngai athomake thiini waku. Na nigetha riri mundu gwitwo Steven Mwangi. Nigetha gwire kana ndige wina theri mwingi muno no wina cira kinya betigana nawe Mwangi. Mwangi kinya betigana nawe tu. Okay. Nĩ ngatho mũno wanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩ haha. Ndaigua o gũtambũrũkia guoko ngũcokerie ngatho. Nawe mũthamaki nĩ niĩ Muna Mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Kĩhara. Ndaigua gũtambũrũkia guoko ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũno ũkoretwo ũkĩruta o hamwe na athuri acio arata aku. Ningĩkũhoya kana hihi no twaranĩrie rũciũ Friday from 12 noon if possible please. Hũrĩra wenda kũhe go ahead. We hũrĩra we kwanja ngaũtungata ndagĩka 30 minutes. Ndagĩka 20 ĩyo ngakũhe ũhoro waku kũringana na ũrĩa mwene Nyaga akanjĩra na ũrĩa mwene Nyaga akandeithia. Nĩ ngatho mũno. Ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Ndirarora WhatsApp-inĩ kana he mũndũ ingĩcokeria kĩũria. Haya. He mũndũ wĩ haha Kai. Ici ciothe ciandĩkirwo rĩ. Wairimũ Wambũgua message ici ciothe wandĩkire na ndirĩ ndaciona. We haha hena ũhoro. Rĩu ngwĩka atĩa message ĩno yaku ndĩmĩcokie na ihenya? Okay. Nĩ ngũmĩstar haha nĩgetha ngũcokerie. Okay. Reke ngirie hau. Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre mũgĩe na ũtukũ mwega. Ndĩmwendete kuma ngoro-inĩ yakwa Gĩtina. Na niĩ ngĩthekagio nĩ rũrĩrĩ na ngĩrĩra ndĩragio nĩ rũrĩrĩ. Mwene Nyaga mũtuge na mũrangĩre. Benson Mwangi nĩũraturwo nĩ magũrũ. Maina wa Gĩthae mũthamaki mbũgũ ĩyo ya Maina ngwamĩte hau. Ĩyo njeherire. Wambũgũ Mũrũgũ WM, happy to see you back. You are back. Yes, I'm back. Esther Jerry Togi no ndagũrĩra kĩũria ndũnajokeria kĩrĩkũ Jerry witũ na Jerry aima list-inĩ andũ arĩa magwetwo nĩ tiguo arĩtuongerera Wainaina. Aya mũthamaki thayũ Wainaina Esther. Okay Esther haha
Kona ugore gwetha gutemu kau ugore mao kau mari na kuririkana muno ni ngatho rekei tukinyie hau ni ciehanda wega ithaa rimwe ni hindi ria thira kumre twambiriirie mwene Nyaga murathime na mutuge ni twacokereria thiini wa tabarira cia nyihia hwae itwicemanagia ora tucemanagia Monday, Wednesday and Friday na Sunday ndahota ngoka ndiriukaga thiku ithatu thiini wa wiki so ndigota guko muthenya na ko ndahota kana njukage ta thiku cia pizza Tuesday, Thursday na hii Sunday ni sawa na kumu ugo thiini random ri mwenda wikira notification on nigetha doka ukamenya odoka ukamenya ninayo batiko mwathi na agimso asanti okay no tukumwega aria ko no muthenya mutinde wega aria ko ni utuko murarie mwaki na nirayo ati thayo gitungati ndirarotete twi ndia ya nyama nawe ni ukarota nani ni udura we hinya ni kurota nani ko ungiona ukirota nani uri rwatiriri ta hurira thimu torodi na ndumiriri yaku uhurire thimu torodi na ndumiriri yaku tondu wahurira uguo kiugo kira gakwira kia mbere ni gigacenjia muturira waku wetikia Ngai wakwa tondu Ngai wakwa ni ari hinya na Ngai wakwa ni mutugi na Ngai wakwa niwe wombire thino niwe wombire nduria ciothe tuonaga na tutonaga niwe wari kuo niwe wikuo na niwe ugakorwo kuo we urarota na nyama tahurangira na ihenya ketha tweherie maraika ucio wa gikuo Jenny Wax Kawanji we no wagireire we pabiririe thabari aya Esther Bage ni ngatho Mwangi Mungari titi ngomi cia acera cirokurangira hamwe na ngomi cia Abui ni ngatho nyingi ni gutungata ruriri ni thayo ni njui muthenya umwe ni ngandikwo mabuku-ini ma kiririkano ma bururi uyu no gukeragwo ni kuri mundu warutire ruriri ruru wira aingi matingiona no yo hetwo hinya ugacemania na video yakwa ugacemania na audio yakwa ugacemania na TikTok yakwa kana Facebook TikTok kurie jeta muthamaki Togno kana YouTube yakwa thingira wa Togno kana Facebook ine ya muthamaki Togno TT Musera witu kana Twitter kana Instagram ya @president Kiroma kana email ine yakwa togno@gmail.com we semanitie na ndeto ino njega kuma kuri ni gukorwo you are not here and maybe the message that I'm carrying for you or the message that I'm holding for you or the message that I will release to you is a message that will change your life completely because maybe you have been living a tentative life and the time has come now for you to change the way you do things. Because if you continue doing things the way you used to do, maybe you will not experience. You see? Olu go kuthia kuga. Ndemo na twenda kwaria ithungu tondu twiragwo tutiri athomo. Nancy Wajiro, titi my brother anumaga hatari gitumi niki kiuru nake akorumaga ni gukorwo we ni wotwitwo muka haria thutha we wi cucu no ria ni guka ndakora ciirie ndakugurite ugo gutina kirathimo kuma kwanyu ugo mutecoka na mucii mugure cucu irumi cio citingithira ni thayo na ndarikia ndikuga undu ungi mugie no tuko mwega mugore kugeithia no maitu wanyu uko geithia ndu kuja hapa oka pedo hana tumia asio ado asio agi wewe tofauti etoro moro magora muthamaki tutapora moro magora kile muthamaki my friend you should know who married you
Si usalimia watu. Na kama wasalimii useme. Sita kwa boy. Kita kama kiteli toris. Ma. Ngati go. Ngatumia ka. Oh, ndai ndio ndasaka gwetana ngatumia. Mutumia oria. Ujihuragira kaihura irio maita meri. Ni mundu rumeno wa ndaigiri. Wa nda ithatu actually. Akaihura nda ciakwa ciothe ithatu. Rumeno wa nda ithatu. Ng'ombe niyo ida inya. No mundu rumeno wa nda cigana? Ithatu. Akajihurira akarera ciana. Ande murie twethe mutumia ungi nake ngetha muteithagie mawira maya tondu maingihire. Uguo wewe thono wa mbui okay ihenya. Anyito horo cio. Ani thayo. Ndu horo cio mageno tuko mwega. Murio wakwa guru wa mbui noka. Asante sana our admin. Thank you. Patrick Kanywera asante. Nanze wa Jiro TT my brother ni magatare gitumi. Okay, ni sawa. Aya, nyoko wale ndake magaithia, magaitheka. Etago maito wa ruri twa county. County iriku? County ya Togno. Aya, riu ri na murizikana ndiramwirire ni kuri hindi ngakorwo thiini wa utongoria wa bururi uyu. That time is coming. Anyita, Esther Jerry arera maito wa ruriri tiga guoya atuika ngatha ya ruriri. Ora tamburaga. Tatamburaga. Kire tiguna amuni. Kiguna goki. Na kuri muka ukira mwite. Aya, na tone itumaga na itirwe. Reke tukinyie hau. Mwene ndaga murathime na murangire mugero tuko mwega. Asanteni. Thayo. Agio kire nyaga githeru, kirogwataira, kirogwata. Reke tuiregane. Asante.